ngatho nĩ twacokereria o rĩngĩ ĩno nĩ tabarĩra ya mĩtugo na ũndũire wa Mũgĩkũyũ na gũkũ nĩ kwa Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ ũndũ ũmwe na Njata FM na nĩ tũgĩthiĩte wega nĩ ndakorwo ndakwĩra nĩ tũkuo gũthoranĩrio nĩ mũtarani witũ kana mũtonyi witũ ka video gaka gakoretwo gagĩthakwo thĩinĩ wa nenda-inĩ gagĩtũmanĩrwo WhatsApp kuo the Facebook na niĩ mwena nĩ ndũmĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno magakĩnjĩra tatwĩre haha kana manĩguo kwarĩ kana wathiĩ toria mũithie geni kana mũtarani kana nĩguo gwakoragwo reke tũthakĩrwo ka video gaka nĩ mũndũ gwĩtwo Peter wewe hau ũkerorere nĩguo hoyo na mũtarani witũ kana mũtonyi witũ akerorere nĩgetha atwĩre ateithũrane kana atuogotherere atwĩre ũguo kũhana atĩa. Welcome to Kenya. The year is 2019, the year that lesbians and gays are coming up in droves, publicly expressing their love and rocking it hard on social media. Well, many Kenyans believe that all this is because of social media, a Western culture that is slowly being embraced by young girls and boys in the country who simply don't give a flying. Well, for those of you who don't know, let me take you down memory lane. Now, homosexuality in Kenya dates back to the pre-colonial era, where communities like the Kikuyu and the Meru had male traditional spiritual leaders who dressed like women, plaited their hair like women, and even, get this, got married to men and lived with them under the same roof. Communities like the Swahili assigned the name Mashoga to such men who took feminine names, got married to men, and even did womanly household. Nĩ ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Peter nĩ tondũ wa gũtũthakĩra ka video kau nawe mwĩroreri witũ eko ndũkonete no agĩkona nĩ wona ũhoro ũcio mũtarani witũ na nĩ ndagĩkiuge nĩ gakoretwo gagĩgĩthiũrũrũka nĩguo thĩinĩ wa social media haha niho ũraigua ngiuga atĩ rĩu no nginya tũkinye handũ hegwĩtwo kumano no mũhaka njĩra ĩrĩa ĩranyitwo neno ĩngĩ tũkinye handũ tũrekanie twaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo wĩyathi na kĩhoto nĩ tondũ Nyakeru nĩ okire na agĩtwĩra twĩna wĩyathi wa gwĩka ũũ na twĩna kĩhoto gĩa gwĩka ũũ rĩ nĩkĩo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ ũkona no mahote gũthiĩ moete bendera na igũrũ na moige nĩ kĩhoto kĩao na nĩ wĩyathi wao kwĩ mũndũ mũrũme kuonana na mũndũ mũrũme ũrĩa ũngĩ no ndũngĩigua mũndũ ũraria kĩũria nĩguo gũtirĩ mũndũ ũroria kĩũria tondũ kwĩna wĩyathi na kwĩna kĩhoto nĩguo no nĩ ngwenda kuga kaũndũ kamwe maragweta hau njuge nĩ ka maheni ũhoro wĩgiĩ kwĩhumba atĩ mwĩhumbĩre wa Gĩkũyũ atĩ mwĩhumbĩre wa Gĩkũyũ no kabi atĩ arũme mehumbaga nguo cia andũ anja rĩu arari ũguo nĩ tondũ meciria make maramuonia atĩ nguo ici cirekĩrwo kana nguo iria ciekagĩrwo cia ũndũire rĩ araciona akaringithania na nguo ĩrĩa ĩkagĩrwo yokire na Nyakeru nyinamanie no akariganĩrwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ nguo iria cingĩonekire ciarĩ cia njũa na nĩ kuogothanio ciogothanagio ĩkohwo wega ũguo na rũkaharũkanio ũguo na kuoguo nguo yothe rĩ na hũthĩre njuge atĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ nguo ĩrĩa tũngĩta na ndĩrahũthĩra kiugo nguo njuge nguo nĩ ya mũndũ wanja mũthuri no wa gĩthii maita maingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa ũngĩrũthĩrĩria mbica ta ĩyo rĩ he kaũndũ kangĩkũrigithia ũrũthĩrĩrie na meciria maku makwĩre atĩ ona nyonirio mũndũ wanja ekĩrĩte nguo hana ũũ no he kaũndũ kamwe atanagweta atwĩre atĩrĩrĩ atwĩre tondũ nĩ tuonaga itheramu rĩkĩrĩte kanjũ rĩ na kanjũ ĩkĩhuana nguo ya kĩrĩa rĩ na nĩ tuonaga andũ mekĩrĩte kikoi cuka ũrĩa wohagwo nĩ cumarĩ ũrĩa wĩtagwo kikoi rĩ ndarageria kũrehe rĩciria rĩa kũria kĩndũ kĩu kĩo kĩrekĩrwo ũguo nĩkĩ ũguo meciria marĩa arenda kũhanda thĩinĩ wa karũgano kau ararehe mbica icio hau rĩ ararehe rĩciria rĩa atĩ Mũgĩkũyũ nĩ arĩ na mĩtugo ĩyo na njuge thĩinĩ wa Gĩkũyũ kũngĩonekire mũndũ mũrũme ũgũkoma na ũrĩa ũngĩ marũaga marĩ erĩ menda gũkua erĩ makue kana ũrĩa ũrĩũragwo mbere ũguo ũcio warĩ thahu ũtangĩetĩkĩrio thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na nguo itirĩ ũndũ oro na ũmwe ingĩkorwo igĩũka gũtarĩria atĩ he handũ mũndũ mũrũme akomaga na ũrĩa ũngĩ na ndoiga atĩ kũngĩonekire ũndũ ta ũcio warĩ ũndũ wĩna mbara nĩ ũndũ mũgiro nĩ thahu mũnene
munene nĩ thahu munene mũno na kuoguo rĩ maũndũ maya mothe rĩ aramaria ũguo arongoreirie kĩndũ kĩmwe araria ũguo wothe arongoreirie yani kũhe hinya ciĩko ciake ici enacio cia mũndũrũme kwĩ mũndũrũme ũrĩa ũngĩ he handũ nyuma ũmũthĩ na mũthuri ũmwe anjĩra atĩ ndikwĩka nĩ kare karaingĩra tondũ andũ a social media nĩo mamenyaga ũhoro tene mũno atĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika kwĩ mũndũ ũrathiĩte igoti-inĩ kuga etĩkĩrio ahikie mwana wa nyina ona nĩ nyonire ndĩna haha nĩ ũkonete na ndona nĩ watho ũrahĩtũkirio mũndũ no ahikie sister yake na haragĩa mũndũ ũrahikirie kana manakĩgĩa ndũgũ na sister yake na mbica ciothe nacio haha nĩ wega ngwĩciria ndakwĩra he handũ nyuma mũndũ ũcio anjĩra mũmaku mũno rĩu maya nomo maũndũ marĩa mothe tũroka tũthinĩkĩrĩirio nĩ ũkombo wa meci ũguo rũciũ angĩkorwo bũrũri ta ũcio no ũrakĩoneka wĩ super power nĩ wetĩkĩra ũguo rĩ rũciũ mũndũ agoka auge nĩ kĩhoto gĩake kũhikia mwana wa tatawe nĩ kĩhoto gĩake kũhikia nyina maũndũ macio mothe ũguo rĩ no mũhaka nĩkĩo kĩratũma njuge ona gũkorwo nĩ tũrĩ na wĩyathi ũcio wothe rĩ no nginya tumanwo no nginya tumanwo hagakũrĩkana gaka nĩ gakundi kanini mũno na tũtiramaka gũkorwo twĩ 0.01% no gĩkundi kĩu kĩnene wona gĩakorwo kĩ njĩra kĩo kĩrenda na ithuĩ tũtingĩciĩtĩkĩra rĩ tũgakorwo ona ithuĩ nĩ tũrĩ na wĩyathi wa kuga ũguo tũtingĩka tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra atĩ njũkengerere njĩra ĩyo na nĩndĩramenya nĩ njĩra ĩna thahu na nĩkĩo gĩatũma haha ndoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kanyamũ gaka ndĩrandĩka haha atĩ no mũhaka twĩĩtĩkia kwĩĩtĩkia nĩ kuga atĩrĩrĩ Kairũ ti maũndũ mothe ũkaga ũkareherwo ũkauga maũndũ mangĩ no mũhaka tũkamaregaga na no mũhaka tũkamarega nĩ tondũ nĩ twĩĩtĩkĩtie no mũhaka twĩyende angorwo nĩ tũkwenda bũrũri ũyũ witũ no mũhaka twambe twĩyende nao tareke nyambe ngwĩre kaũndũ kanini na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta historians andũ arĩa makoragwo makĩenjera ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa manekĩka tene matwĩraga atĩ andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri ũyũ kuma hĩndĩ ĩrĩa Mũngeretha okire akĩharũka na akĩhota gũtunyana bũrũri ũyũ kuma kwĩ ene guo rĩ makinyire handũ makĩaga kwĩyenda makĩenda bũrũri nona makĩenda bũrũri wona menda bũrũri rĩ nĩkĩo gĩatũmire meneane ingĩrwo describe ũndũ ũcio rĩ ingĩũtarĩria njuge atĩrĩrĩ aya nĩ andũ meĩtĩkĩtie atĩ ona korwo nĩ gũthira tũgũthira rĩ kwĩyenda kũrĩa tũngĩenda rĩ no twendire bũrũri witũ rĩu nĩ ihinda nĩ ikinyu rĩngĩ atĩ no mũhaka twĩĩtĩkie na kwĩyenda kũrĩa tũkwĩyenda rĩ nĩ gwa kwenda rũrĩrĩ na mũndũ akona ũyũ ti ũthingu ĩno nĩ njĩra ĩtarĩ na ũngai rĩ akoiga niĩ ngũrũthĩrĩria ũthingu na ndirĩ njĩra ĩngĩ orona ĩmwe ngũrũthĩrĩria o tiga njĩra ya ũthingu na wona gwakinya nĩ ũndũ o wothe ũngĩrehe thahu rĩ by the way kiugo ũthingu na thahu gĩthimi gĩa ũthingu na thahu gĩkoragwo kĩ Ngai-inĩ nake akahe rũrĩrĩ na haha nĩho Kairũ atĩ we ndũngĩgĩa thiriti na mwana wa nyũkwa ũcoke ũtwĩre wĩna ũthingu ũcoke ũtwĩre wĩna ũthingu nĩ ndũnganĩte na mũndũ akoiga nyina anahũrwo nĩ ithe na tondũ ahũrwo tukwa koima na kũu arĩ njaga ciana ciake ikamuona kaũndũ kau macũngĩrĩrio marigĩrĩrio-inĩ rĩ ũgathiĩ ũgakora ciana icio ciekorire igĩkoma na mũndũ ũmwe na aciari nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa rĩ ũguo tiguo kwarĩ we mũthuri ũrahũra mũtumia akoima nja enjaga mbere ya ciana ciake rĩ we mũthuri nawe ũgateng'eria mũkaguo wĩnjaga tondũ nyitirwo nĩ marakara ona ndũraririkana nĩ kũrĩ njaga rĩ ndũngĩhota gũkũrana njaga ĩno nĩwe kageka ciana ciaku rĩ maya nĩmo maũndũ marĩa ndĩroiga atĩrĩrĩ no mũhaka twĩyende na tũkũrane atĩ ona kwĩna wĩyathi rĩ maũndũ maya mothe no mũhaka mekwo ũũ na mekwo ũũ na mekwo ũngĩ na nĩngwĩciria maya ti maũndũ ma kwendwo Kairũ nĩngwĩciria ndeto iria ndĩrarĩrĩria ti cia kũgathĩrĩrio ndĩrarĩrĩria ndeto cia kũmenererio nĩ tondũ iramenererio mũthĩ no he muthenya umwe wa mithenya igakorwo icia bata yes niguo ru ni ingĩhũthĩra rũthiomi rũhũthũ mũno njuge atĩrĩrĩ Kairũ atĩ
Nyakero ni atunyararite na ni atuthuire no ithuĩ na ithuĩ tugakorwo tũrĩ o kiugo-inĩ kĩrĩa ngwĩrire gĩgwĩtwo kombo tondũ nĩ ndĩ ikundi cigana ona ndikĩrĩ mwĩbũngia rĩ tareke ngũthomere tu o kaũndũ ndĩratũmĩirwo haha ũguo thĩinĩ wa maũndũ marĩa kendĩkĩtwo atĩrĩrĩ nĩ president ũmwe thĩinĩ wa mabũrũri ma mwena wa Asia akoiga the only thing the black man has inherited from Arab and European colonization is the religion that he has practiced and exactly that is what colonizers wanted. Notice that in black countries the education is a disaster. The administration is corrupt. Health is deplorable. But religion is doing wonderfully well. Black people are rebels against everything except religion. They even think they are more religious than those who brought them these concepts, and that the colonizers are not good Christians. Black people even claimed themselves to be the original race of which Jesus Christ has descended. This is how far black people's stupidity can go. Notice that any society that is full with superstitions, religious indoctrination, lack of education and nationalism is always ridden with violence. Ukiruthiriria ni bali na ciugo ne nduthagiriria kindu gitagwo tone. Mundu ucio akiaria mwario wake ngoro yake roiga atia. Mundu ni mundu wendete mundu muiru. Mundu ni mundu muiru handu thiini wa ngoro yake. Kiuria giake ngakiuria atiriri twamenwo na ithuĩ twemena. Ngai atuogothanĩtie na ithuĩ tũgĩũka tũkĩogothoranio tũgĩtuĩka. Actually nĩ hinya mũno ũigue mũndũ ũrahũra mũndũ wa rũrĩrĩ rũngĩ ũrahũra ũhoro wa ũndũire wa rũrĩrĩ rwao no rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ au ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũthumbũkaga na ũrĩa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rwĩkaga no Gĩkũyũ kĩo kĩene na koguo rĩ rũrũ nĩ rũrĩrĩ rũrĩa rwamũrĩkĩtwo na njĩra ĩrĩa nene mũno na nĩ ngwĩciria on record na nĩ ngũria andũ arĩa mathomete theology wega mũno nĩ ngwenda kũmenya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ nĩ Biblia ĩrĩkũ ya mbere yandĩkirwo na rũthiomi rwĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ and I guess angorwo ti rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ I wonder nĩguo tondũ nĩ njũĩ wega mũno atĩ Biblia ya mbere ya rũthiomi rwa Gĩkũyũ yandĩkirwo nĩ athũngũ arĩa merutĩte right now dictionary ĩrĩa twĩnayo rĩ ĩkoragwo ĩ Kikuyu English dictionary Oguo ndiandĩkagĩrwo ithuĩ Gĩkũyũ yandĩkagĩrwo mũthũngũ nĩgetha ahote gũtaũka ciugo icio irario cia Gĩkũyũ nona nĩgetha we atũmenye akũrane maũndũ maitũ ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ he andũ arĩa makoragwo meharĩirie nĩgetha mahũre rũrĩrĩ mendie rũrĩrĩ o acio nĩo marutĩte mũndũ ũcio rũthiomi na nĩkĩo Gĩkũyũ gĩkoragwo kĩgayanĩtio hagakorwo haha hena ngati haha hena he ngati na hena mau ũguo rĩ he kaũndũ ngwenda kuuga maithe maitũ nĩ maririe ũhoro wa andũ metagwo Karĩng'a makĩrũthĩrĩria makĩona gĩthomo kĩrĩa tũraheo makĩrũthĩrĩria makĩona ndini ĩrĩa ĩho makĩhanda makiuga ithuĩ twĩ Karĩng'a kanitha ũcio wa Karĩng'a ndũĩ nĩguo independent nĩguo nona rĩu ũhoro ũcio wa Karĩng'a rĩ ndĩwethaga ũmũthĩ ngawaga nona andaka citũ nĩ ndĩrona nĩ ciaunĩkĩrĩria nĩ hega koguo ngĩtiriha nguga atĩrĩrĩ nĩma nĩ tũrakĩmenwo nĩma nĩ tũnyararĩtwo no ngakĩũria rũrĩrĩ twamenwo na ithuĩ twemena woka wathiĩ kũhũra mũndũ ũcio ũngĩ tondũ we nĩ amũrĩka harĩa we ũraremwo nĩ kũmũrĩka wathiĩ wanjĩrĩria kũhũra mũndũ ũcio ũngĩ tondũ nĩ arauga rũĩ rũrĩa ũnyuaga maĩ nĩ rũmĩe rũgongo akwĩra nĩ rũmĩe rũgongo rĩ wanjĩrĩria kũmũmena ũkĩmũrumaga atĩ tondũ nĩ oiga na we nĩ arakwĩra Kairũ na Gĩtaũ nĩ mamĩa rũĩ na rũgongo nona nawe akwĩra tiga kũnyua maĩ mau rĩ ona ndarakwĩra ũtige kũnyua auga na rũĩ rũrĩa rwa Gatamaiyũ nĩ rwamĩo rũgongo ũkamũmena nona
ukamumena tondu we neugiriria reke njuge gikuyu gikiuga thia ndithoire mweni tamwaniriri na ni thayo muno makiria mwiroreri witu ni witagwo gitau na gitau ni gukiuga ni gukiaria gitau ni njigua mundu ero ari ndekenjaria gitau na noguo ni gukiaria mana o mandikiendwo uguo ndugukiendwo gwakwa ndo tikoige no gutirabatarania niguo ngatho muno mwiroreri witu ni twathii wega thini wa tabarira ya muthenya wa umuthi ani ngatho o tukirikiri ugo no ngikuririkanie ukidownload kindu gigwitwo KTA kana Kenya Top Academy ni app njega muno ukumi download thini wa thimu yaku nigetha igituike uteithio kuri ciana ciaku icio iragithie gutaha mathomo ciana cia secondary from form 1 to form 4 subject ciothe mathomo magacie hau thini wa app iyo ni wega ukorwo ukimi download thini wa thimu yaku na no ciringi igana rimwe go subscribe igana rimwe tu wiki ngima mwana waku uma tarume muci uguo akathie thini wa app agakorwo agithoma subject iria kiendete na ni gukorwo iri uteithio munene muno thini wa thimu yaku ni ngatho mundu gwetwo Kagui Mucane ndakuona ukinjira tabarira ni njega muno muthenya wa umuthi na ni wageithio ni mundu gwetwo Mwago Mucera munini ndageieka muno geithie muithie gani no mwire tabarira ni njega muno muthenya wa umuthi ndeka ni ciathira ugohoro ni thayo Kairo onani hejeci ya kure mwena wake ya Mumbi iria ikuaga nduthi niguo ona kuria Kiambu hejeci ikuagira haria fetro-ini ya national ya Kiambu niguo majerire moka ndimageithie na ngugeithie na ndageithika muno riu nginya hinde mwene nyaga tuhe kanya kangi ucio ni gitau wa mathu muithie geni wa mbari ya njano na mutigwo thayo ni thayo muno ndacokia ngatho niwe gukorwo ri hamwe na ithui ona gwitikira guikira mutambo-ini hau uguo na tuigua kirira we wacana mandiko macio maige wega amu nimegwituika uteithio ni ngatho muno makiria we watuma kiuria giaku we wanjira uri uratomukira na njira o uguo gitari ndacokia ngatho muno makiria amu gukiona mundu gugikiaria nani tukire ha mutambo-ini ti undu wa kawaida ni undu wa ukigocirwo Ngai ndacokia ngatho muno makiria ni Gikuyu Kairo ndi wa maitha wa muriu na ni o muthenya ni njuga ni thayo na ni thayo